Nĩ kwa Kameme TV. Mwĩroreri wakwa, thengio mũno mũno nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Ngakĩona ndũmĩrĩri ciaku nyingĩ mũno namba-inĩ itũ ya 21182, na ngagĩkwĩrĩra atĩ ikereka rĩ nĩ ngũkorwo ngĩgĩcirora nĩgetha kĩũria kĩrĩa ũrĩtie gĩkorwo ũgĩcokerio, na tondũ ngwĩraga atĩ woria kĩũria kĩmwe, ũkoragwo ũkĩũrĩria andũ aingĩ mũno maragerera thĩna ũcio, na maita maingĩ igagĩkwĩra atĩ ndũkaneyũrage kana wĩigue atĩ nĩ waritũhĩrwo nĩ ũndũ, tondũ reke ngwĩre, ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno na thĩna mathĩna nĩ maingĩ mũno arĩa andũ maragerera. Koguo no wega ũkĩũmĩrĩria, na tondũ twĩna atarani gũkũ, nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio ciũria ciaku ta ũrĩa ũkĩũrĩtie. Thengiũ mũno arĩa me Facebook page-inĩ ya Kameme TV Kenya. Nĩ ngũkorwo ngĩmũtambũra twa tũgĩthianga ũguo na mbere, na nĩ ngũkĩo ngĩoya ciũria cigana ũna. Haha he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, mũtarani ũgwĩtwo Counselor Beatrice, etagwo Peter, na ndarĩ aciara, araiga ndarĩ aciara na nja, na njethagĩrwo atĩ tondũ ndĩ mũcerere na nĩ andũ a age ya, araiga kuma 1994 na 87, ndikĩũĩ, na nĩ wa mĩaka 33. Ngwĩciria kuma 94 nginya 87 no mĩaka ta tuge 30 kĩndũ. Ndeithia kuma Kasarani, mũndũ ũracarĩrio kĩhiko gĩa gũcarĩrio mũndũ, na ngwĩciria nĩ kĩima nja ya topic itũ kĩũria gĩkĩ ũhoro ũyũ wa gũcarĩ kĩhiko gĩa gũcarĩrio mũndũ ũhikie rĩ, kĩna ũgwati ũrĩkũ? Mũtũrĩre-inĩ mũndũ nĩ atuaga matua, na itua rĩrĩa watua no nginya ũkorwo nĩ wahota kũrĩũni kana kuga nĩ rĩaku. Yũngĩthurĩrwo ĩ, ũreherwo kũgũrũ kũrĩa gũtarĩ kuo, acio no ũgacoka worote. Okay, ndingĩkwenda kũrĩria haha screen nĩ tondũ rĩu he ciũria ingĩenda kũũria etwo Peter. Etwo Peter. Ĩĩ, he ciũria ingĩenda kũũria Peter, itangĩhota kũũrĩria haha screen-inĩ, no ingĩra Peter atĩrĩrĩ, handũ ha gũkinye handũ nĩ ũgũthurĩrwo. Ũgũcarĩrio. Ĩĩ, na nĩ ũgũthurĩrwo rĩu mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ thoko, ũgũthiĩra thoko rĩ, agũgũthukĩria mboga kũringana na ũritũ ũrĩa endaga wa mboga. Na kerĩ, ũkĩhikania rĩ, ũkoragwo na list ĩrĩa ũkoragwo nayo, ũthiaga ũgĩtikaga, ngwenda mũirĩtu ũhana ũũ, ngwenda mwanake ũhana ũũ. Koguo watũmana thoko rĩ, ũyũ agũthura kũringana na ngoro yake kĩrĩa kĩramũkenia. Na ũgwati wĩ haha, Peter, ũyũ ũgũtũma thoko rĩ, agũthiĩ athure kũringana na kĩrĩa kĩramũkenia, na gĩakinya gwaku nĩ gĩgũkũmũkenia nginya makĩria. Na ndũkariganĩrwo, ũyũ ũgũkũhota gũconnect nake, kana ũyũ ũrathiĩ gũconnect, kana ũyũ ũragũthiĩra thoko wakiri rĩ, ũmenye nĩwe ũgũkorwo the first point of contact na mũirĩtu ũyũ agũkora. Koguo we ũgũkorwo wĩ secondary, koguo magũkorwo maumanĩrĩtie ngoro na ũyũ wathiĩ thoko. Koguo angĩkorwo wĩna ũhoti wa gwĩthurĩra we rĩ, ningĩ mĩaka 33 rĩ, ngwĩciria wakiri na mũhunjia rĩ, ti mũcerere mũno, ti mũcerere mũno, no ndigagĩkwĩra ningĩ ũkĩhurũke mũno. No kwambĩrĩria gũtũmana thoko rĩ, thĩna ũgũkorwo nĩ atĩ number one, kũngĩgathiĩ kũrehe thĩna, ũkore hena mũirĩtu wena marimarima, na marima ndauga nĩ mahĩtia mahana harĩa ũriugaga korwo mandiatũmire Karanja thoko, gũtingĩahanire ũguo. Kana ningĩ ũtũme Karanja thoko, ũcoke ũkore thutha wa mĩaka ĩigana ũna, Karanja rĩu akwambĩrĩria gũgũtindĩka mũgũnda waku mũhaka rĩ, akwambĩrĩria gũgũtindĩkĩra harĩa magũrũ-inĩ, na cira ũcio ndũkahota gũcirĩka. Koguo for more information no nyende kwaranĩria nake, tondũ he maũndũ ingĩenda kũmũria. Nĩguo nĩ njũĩ nĩ ũkũmwĩra ũrĩa angĩgĩkuona tũkĩrĩkĩria tabarĩra, na tondũ ciũria icio nĩngwenda gũcokanĩrĩria hamwe nĩgetha imwe itigakiume nja wa ndeto ĩrĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ. Reke nyambe ndĩmũcokie o hanini harĩa tuma ngĩgĩcirora. Na Bishop, nĩ ngũkũrĩtie atĩrĩ, tũdifainĩre kiugo kũringana na gwĩ kanitha rĩ, ta tũtarĩrie kiugo kĩrĩa tũreta separation kana gũtigana gwa kahinda, harĩa ũkinyaga ũkera mũndũ atĩrĩrĩ, hau ona ngĩendaga ndĩ mũtungatĩri rĩ, mũndũ handũ ha kũragĩre nyũmba rĩ, kana handũ ha mũndũ to nĩ athũka mũtwe akũgũthe na cuma ũkue rĩ, kana kũringana na maũndũ ma twagĩtarĩrio mangĩtũma mũndũ erwo amba mweheranĩre. Rĩu separation kũringana na kanitha, ũkĩtua kũmĩtarĩria na makinya marĩa matũmaga wĩre mũndũ rĩu amba mweheranĩre. Okay, twakinya rĩu kanitha-inĩ rĩ, nĩ tũmenyaga kũrĩ ona andũ mekuo na matiĩkĩte ũhiki, tondũ kanitha nĩ ingĩraga mũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkire ũmũthĩ kanitha ndarĩ a join na ahikire, ahikanirie na kũu kana akahika na kũu ũguo atekũrũmĩrĩra process ĩno ya ũhiki na ya watho, na bado no ĩgĩtĩkĩrĩtio rĩu nginya thikũ ici, tondũ ona arĩa nĩ kũratuĩka onacio mahikanirie kĩhikanio kĩu no kĩra recognizwo nĩ watho. Thutha-inĩ mwagĩthiĩ, nĩ kũragĩtuĩkire ona kĩhiko kĩu gĩa kũhikania na kũu thirikari nĩ ĩragĩtambũra mũno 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 mũno. Na rĩu ona kanitha-inĩ rĩ, nĩ tũĩ kũrĩ andũ acio me kũu, ona angĩ matirĩ na certificate, angĩ mahikanĩtie maũndũ mau. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu guoka atĩ andũ nĩ tũkũmera ihinda rĩrĩ nĩ andũ wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa moka mena mbara, kana rĩngĩ mũndũ ũmwe, one partner, nĩoka na nĩ akoretwo e thĩinĩ wa kĩhiko kĩna mbara, na nĩyo tũmĩtaga violent, gũkorwo mũthuri kana mũtumia Nĩ na ona watho-inĩ nĩ njũĩ noguo gũkĩhana, mũndũ angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũ violent, nĩ kĩ, nĩ maũndũ marĩa watho ũroraga. Rĩngĩ nĩ mũndũ ũragũthirete, kana mũndũ ũkũigua nĩ arakwĩra nĩ ngũkũraga kana nĩ ngakũraga we mũthenya ũmwe. Maũndũ macio hĩndĩ ĩrĩa moka, ithuĩ tũtimĩtaga atĩ twera mwĩra mũtigane, no nĩ o ũrĩa ngugĩte, nĩ twĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia. Twambaga kwarĩria andũ mũno, no ningĩ nĩ twĩraga mũndũ ũngĩona mũndũ nĩ arakwĩra nĩ egũkũraga, nĩ raithi mũno akahingia ũndũ ũcio kana awĩke. So ndũngĩrwo nĩ mũndũ nĩ egũkũraga ũcoke ũikare hau atĩ no ahikire. No hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kwarĩrio rĩ, no athiĩ kwĩ mũtarani, no oke tũmwarĩrie, na nĩ njũĩ no acenjie na no aigue. Kũngĩkinyĩrĩka mũndũ ũcio ndangĩigua, nĩ twĩtaga o ũrĩa tũkugĩte. Kanitha ndĩrĩ yarekia aciari, tondũ nĩ tũĩ aciari, maandĩko matwĩraga nĩ Ngai ya kerĩ mbere. Okorwo kwĩ Ngai igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai gũkũ thĩ, na small g nĩwe Ngai ũrĩa nĩwe mũciari. Na mũciari ũcio rĩ, nĩ tũmũingĩragia thĩinĩ wa kĩhiko mbere ya rĩu tuonete kũmera andũ aya rĩu inyuĩ tiganai. No tũrie aciari kana tũkera ũmwe ambe ũthiĩ kũrĩ aciari kwa mũtumia. Okorwo nĩ mũtumia, nĩ tũmwĩraga ambe ũthiĩ kũrĩ aciari a mũthuri, geriai kwarĩrĩria icio. Ingĩrema rĩ, rĩu nĩho tũkinyaga handũ tũkauga rĩu thiĩ kwanyu kana rĩu mũ separate, tondũ mũthuri ũyũ nĩ arĩirio na ndaiguĩte na no arathiĩ na mbere na gũthreaten kana nĩ areka maũndũ rĩngĩ matarĩ mega. Thikũ ici ningĩ nĩ kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno. Ũngĩona mũndũ rĩngĩ nĩ arathaka na mũtũrĩre, no akore nĩ egũkũrehera rĩngĩ mĩrimũ ĩtarĩ mĩega. So tukona handũ ha gũkinya rĩu ningĩ kũ risk mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, kana wa partner ũyũ ũngĩ rĩ, hau nĩho tugaga wĩna right ya kweherera mũndũ ũyũ ũroka rĩngĩ e mũrebi kana anyuĩte njohi, kana rĩu toguo wakirie kugĩte rĩngĩ nĩ agũrũkaga. No nĩkĩo tũkuĩte ndateagwo nja, no twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ambe rĩu ũmweherere, tondũ hĩndĩ ĩyo agũrũka ahota gũgũtema mwana, hĩndĩ ĩyo agũrũka ahota gũgũtema kana eke kĩũndũ kana acine nyũmba. Na no agũrũkio nĩ ũndũ wa ndawa, no agũrũkio nĩ bangi. Angĩkorwo rĩu ndekũigua atige maũndũ macio mothe rĩ, wĩna right ya kweherera, tondũ rĩu ĩyo nĩ mũndũ no e nyũmba na nĩ anyitĩte gĩcinga, no acine nyũmba. So ndũngĩikara nyũmba mũndũ anyitĩte gĩcinga atĩ acine, atĩ tondũ nĩ mwerirwo till death kana ndua better na no nĩ inyuĩ mũtu atĩ we mũtarani harĩa hakinyaga kana separation kũringana nawe, maũndũ ma matũmaga rĩu uge atĩrĩrĩ, andũ aya ona harĩa ona angĩendaga reke nyambe matigane? Njokere njuge tũtituaga matua, no nĩ tũsupportaga matua marĩa matuĩtwo nĩ client, no handũ mũtũrĩre waku wĩ danger-inĩ, nĩ twĩraga client, tafadhali ndũgeterere gĩkuũ, tondũ o ũguo mũhunjia auga, bishop auga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrauga ũrakwĩrĩra gĩkuũ rĩ, menya no akũrage. Na ũngĩkaigua mũndũ nĩ akwĩra no ngũrage, nĩndaugire hĩndĩ ĩngĩ ngiuga atĩrĩrĩ, akoragwo akũragĩte na agũthikaga gũtheceria mũtharaba nĩ mũthenya ũtarĩ waki Ũtarĩ ũtarĩ wakinya. Na handũ ha ũikaraga kũu umage wĩ kĩonje rĩ, nĩguo nĩ tũbundithĩtio kĩhiko nĩ kũũmĩrĩria ĩ, no ũngĩkĩũmĩrĩria handũ ũtakarĩkia kũheana rũgano rĩ, ndũngĩgĩikara handũ ta hau. Koguo nĩ tũmeraga onakorwo nĩ kwa ihinda, amba ũrũgame kĩũmbe, twĩtaga ũkarũgama wĩ independent candidate kwa ihinda. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ũrarũgama wĩ kĩũmbe rĩ, maũndũ maya nĩ maragĩrĩrio. Mũkambĩrĩria o ũguo bishop arauga, mũkambĩrĩria na andũ a hakuhĩ mũno, aciari, tondũ aciari nĩ integral part nene mũno ya kĩrĩa ya kĩhiko. Mũkaria na aciari, mũgathiĩ mũkinyũkĩtie. Gwakinya handũ nĩ mũkũigua you are comfortable gũthiĩ gwĩ pastor kana gũthiĩ gwĩ for therapy from the counselor, rĩu mũgathiĩ mũgakĩarĩria maũndũ macio. Okay, no njũrie atĩrĩrĩ, wa mũragũri witũ, he andũ, can you refer kana no refer case fulani wakinyira handũ ũkĩona rĩu case fulani wakinyira handũ ũkiuga atĩrĩrĩ, aya rĩu niĩ rĩu kũringana na niĩ rĩu reality wise, wakinyira handũ ũkiuga rĩu niĩ ndetĩkĩra rĩu? Ona ti kesi ĩmwe. Ta ĩrĩkũ Nĩ rĩu? Tũkoragwo na level cia kũ deal na kesi, na ũngĩkinya handũ ũigue ndũrahota kũ move na client from point A to point B, kana mũrakinya handũ mũgatuĩka stuck mũrĩ erĩ rĩ, nĩ ũribaga to another counselor, tondũ gũkorwo na stages cia counseling. Na mũthenya wa mbere rĩ, ũcetaga induction, na mũthenya wa mbere maita maingĩ client ndaragia ũhoro wa ma, ambagĩrĩria akambĩrĩria harĩa akomaria akorwo nĩ ũhoro wa infidelity kana kũiya kĩhiko-inĩ rĩ, kũiya wendo kĩhiko-inĩ, no ambĩrĩria kuga niĩ ke njuge niĩ ndũrĩte ndĩhinyĩrĩirie mũno kĩhiko-inĩ gĩkĩ, ithiang'ania ndakorwo na ũru, no nĩ gwakinyire hĩndĩ gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire. No mũthiĩ ithaa igima, session ĩkorwo ya ithaa igima, gũtirĩ ũndũ arĩa arauga. Rĩu nĩ mũgathiĩ second session kũringana na rĩu na ũrĩa akuona rĩ, nĩ ũkauga atĩ na niĩ mwenyewe rĩ, nĩ niĩ ndambĩrĩirie maũndũ maya ngĩnyitwo na ka message thimũ-inĩ. Kesi ĩrĩa niĩ ndanariba njiguĩte nĩ yaritũhĩra mũno rĩ, nĩ kesi ya kĩhiko kĩa mĩaka mĩingĩ, kĩhiko kĩa around 40 years, yeah, kĩhiko kĩa mĩaka mĩingĩ, na mũthuri nĩ ahikania na ahikia kairĩtu kanini, no ena itũmi nyingĩ mũno iria ciracũngĩrĩra gũkorwo nĩ ahikanĩtie haha, no he part yake itaraigua nĩ ndĩrahota gũtũrĩkania ta counselor, amĩhitha mũno, na korwo nĩ ngũhota kũmĩmenya kana nĩ ingĩahotire kũmĩmenya rĩ, nĩ ingĩahotire gwĩka atĩ kũjudge case ĩno. Koguo what I did, I referred them, kana ngĩmatũma kũrĩ counselor wa mĩaka 60 wĩna ũkũrũ na wĩikarĩte kĩhiko-inĩ, nĩguo na mũthuri ũyũ rĩ agĩe na aigue ndakarore one ta ndĩ mwarĩ. Ũmenya ona mĩaka ĩyo no ĩkoragwo kĩrĩa no its place in this service. Rĩrĩa ndakone ta arahe mwarĩ ũhoro wake. Koguo ngĩmũrefer gwĩ counselor ũikarĩte kĩhiko-inĩ almost at the same age nake na ũthiangĩte kĩmatukũ. Nĩguo. Ĩĩ. Wakiri, nĩ ũgũtũ define separation kũringana na watho wa bũrũri wa Kenya, na ũgĩtwĩre nĩ ground irĩkũ cingĩtũma andũ matuĩke atĩ nĩ mekwĩrwo ma separate. Ĩĩ, twĩ kũguo, ndĩrona nĩ ũrageithio nĩ Elder wa kũrĩa gwitũ Ikinũ wĩtagwo Mũcori, aroiga ngũgeithie mũno. Elder, ndageithĩka. Ĩĩ, na mũndũ gwĩtwo Cege wa kũrĩa wĩteithie, mwanake ũrĩa wa kũrĩa Sudani maraingatwo rĩrĩa kũrarũagwo. Ĩĩ, na andũ angĩ tũrarĩ nao mũcemanio mũnene mũno wetagwo senior chief kũrĩa ndathomaga high school ĩ level. Nĩona makĩnjĩra ngũgeithio na ndaroraga thimũ kau, na njuge nĩ kĩũria kĩega. Njuge rĩrĩa twĩ mawakiri twatua kũrora ũhoro wa ndigano, he kĩndũ kĩu waigua na ndaigua bishop atarĩria ĩtagwo separation. Na separation tũkĩmera kĩwatho tugaga separation nĩ no ĩheanwo nĩ igoti yuge andũ acio nĩ matigane kahinda kinya marore kana nĩ mekũiguithania, kana no mũiguithanie mwĩ mũthuri na mũtumia nĩ mũgũtigana mũgĩe na separation. O ũguo my sister ũguo iga nĩgetha mũrore kana nĩ mũkũhota, no mũthiĩ mũkore counselor take nĩgetha mũtare, no mũthiĩ kũrĩ aciari, no mũthiĩ kwĩ kanitha-inĩ, mũthiĩ mũkore bishop. Koguo tugaga separation nĩ temporary, nĩ kahinda. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo divorce. Divorce tugaga nĩ permanent, na divorce no nginya mũgĩthiĩ igoti-inĩ. Nĩ kũririkana rĩrĩa twarĩ gũkũ nĩ twatarĩirie eroreri aitũ, tũkiuga twĩna ihiko iria ciramenywo nĩ watho thĩinĩ wa Kenya ithathatũ. Tũkiuga nĩ kũrĩ kĩhiko, na ndĩroiga ũguo tondũ nĩgetha tũgwete ihiko iria cirahutania na divorce tũciĩtaga statutory marriage. Koguo tugire kũrĩ kĩhiko twĩtaga African Christian marriage, nĩ ũhiki ũrĩa tũthiaga kanitha-inĩ, na tuiga thĩinĩ wa ũngĩthiĩ kũrĩa kwa registrar wa societies kwĩna makanitha makĩria ma 10,000 thĩinĩ wa Kenya. Koguo ngorwo nĩ kanitha wa Catholic kana nĩ PCA kana nĩ wa mũrũgarũgo kana nĩ wa kũrinũ, nĩ marĩ makinya marĩa makinyaga makĩnyitithania. Nĩwonaga gwĩ kũndũ ta kũrĩa gwa kũrinũ mekagĩra he tũnyamũ mekagĩra tũcuka. Nĩ ũkuona ũguo bishop ekugaga kũrĩ andũ angĩ mekagĩra mbete, nĩ kũrĩ matekagĩra. O kanitha nĩ ĩrĩ makinya marĩa ĩhũthagĩra. Bata nĩ ũmenye kanitha ĩyo ũrekĩra ũhiki nĩ kanitha registered na mũtungatĩri ũcio nĩ registered. Nĩ tugire kwĩna civil marriage, nĩ mahika nĩ mohiki marĩa tũthiaga kũrĩa kwa Attorney General kana kwa DC. Tukiuga twĩna customary marriage, ũrĩa wĩkagwo kũringana na mira cia kabira yaku. Nĩ tugire kwĩna Hindu marriage, tukiuga nĩ andũ arĩa maprofesaga Hindu faith. Tukiuga kwĩna Muslim marriage, nĩ andũ arĩa mara profess Muslim faith. Na tukiuga kwĩ ũhiki twĩtaga come and stay, ũrĩa tũigire Agĩkũyũ mewĩtaga ũhiki wa mabebe-inĩ, ũrĩa ugaga maya Ngai nĩ ngũkũhikia, maya Ngai hikia na mũgeka atĩa. Na nyende kiuga ngĩcokia ciũria tondũ he kaũndũ my sister agweta, ũhiki mũno nĩ very dynamic. Tarĩu nĩ kũrĩ ũhiki wĩtagwo ũhiki wa courtship, toguo bishop ekugaga mũkamenyana mĩaka 2, mĩaka 3. Nĩ kũrĩ andũ maikarĩtie macemanirie street-inĩ, makĩ ũkĩona kairĩtu kau nĩ kega, ũkĩona mwanake ũcio, na makĩagĩire na kĩhiko, na kĩhiko kĩu gĩkarũma na njĩra nene mũno. Kwĩ mũndũ wetheirwo, na nĩ ũĩ ta rĩu mĩaka ĩngĩ ĩratũraga andũ nĩ marethagĩrwo atumia na kĩhiko kĩu gĩkarũma. Na thikũ ici kũrĩ andũ methagĩrwo na kĩhiko gĩkarũma mũno, na kwĩ mũndũ ũkoragwo yetheire na kĩhiko kĩu, agetha ũyũ, agetha ũyũ, na akaremwo kũrũgamia kĩhiko. Koguo kĩhiko kĩna a lot of dynamics, na kĩhiko kĩa Beatrice ti kĩo kĩa Bishop, na ti kĩo gĩaku, na ti kĩo gĩakwa. We are all different. Koguo njugaga ndũngĩthiĩ uge kĩhiko kĩrĩa gĩa wakire for you nĩkĩo gĩkwakĩra Bishop na kĩwakĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ. No nginya mũndũ ũcio mwanyitana mũmenye ũrĩa mũgwĩka atĩa. Woria grounds cia divorce. Divorce he ground around 5 6 iria tũhũthagĩra magoti-inĩ. Ĩmwe nĩ ũtharia, nĩguo twĩtaga ndatũrĩ. Ũngĩthiĩ ũhote kũ-prove mũtumia waku nĩ atharĩtie kana mũthuri waku, ĩyo ĩkoragwo ĩ ground automatically ũheagwo igoti-inĩ. Na nĩyo ngũiguĩte bishop agweta, onao nĩ maroraga kanitha-inĩ. Na njuge rĩrĩa andũ maratharia mũthoni matiũkaga handũ ta ha kameme-inĩ, mũgeta andũ a kameme na mbica makoiga twarĩ gũtharia. Andũ nĩ mehithaga mũno. No wĩrwo ũguo ndaigua mũtarani akiuga andũ mehithaga, ũkaigua nĩ wathiĩ na gũka cukuru kabondo, ũkera mũtumia waku wathiĩ assignment mũhetwo kũrĩa gwa kameme kana mũhetwo. Mũkehitha na njĩra nene mũno. No nĩ kũrĩ ta rĩu kũrĩ andũ metagwo private eye, kũrĩ andũ mareka investigation na nĩ ndĩrona tũkĩmahũthĩra mũno. Mathiaga ta rĩu wamenya mũthuri waku nĩ ũramũ suspect nĩ areka maũndũ macio kana mũtumia waku, nĩ makoragwo na evidence nĩgetha ũgakĩoneka rĩngĩ mũkiuma kamũkawa handũ hana in a compromising situation. Nĩ tũhũthagĩra evidence ĩyo mũno igoti-inĩ, na makĩria kũrĩa kũngĩthiĩ gwekwo ũtharia kũgĩe mwana. Na tene nĩ tũrĩgaga andũ maroraga, metagwo athuri, makarora mũtwe wa mwana ũcio, maniũrũ ma mwana ũcio. Thikũ ici tũrahũthĩra kĩndũ gĩtagwo DNA, na mandagĩtarĩ no makwĩre kĩndũ gĩtagwo DNA ĩkoragwo ĩ 99.9% perfect. Koguo ĩyo nĩ ground ĩmwe ya ũtharia ĩkoragwo ĩmwe. Ground ĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtaga cruelty, na tugaga cruelty nĩ cia maita merĩ: nĩ kũrĩ physical cruelty na nĩ kũrĩ mental cruelty. Physical cruelty nĩ rĩrĩa mũndũ angĩhũra mũtumia, wone mũndũ ahũrĩte mũtumia, wĩcirie mũtumia ũcio nĩ ngari ĩramũgũthire na nĩ kanda ĩkĩte atĩa. Koguo mũndũ angĩthiĩ igoti-inĩ oige, "I have physical injury," ta mũtumia ta ũcio tũrĩga kũrĩa ikamba-inĩ kana ta kũrĩa Nyĩrĩ, ũkũririkana kũndũ waiguaga atumia mararuta athuri transformer kinya ĩna mwaki. Ũngĩthiĩ uge nĩ ũrutĩtwo transformer igoti-inĩ, jaji nĩ egũkũhe kĩ? Marũa. Nĩ egũkũhe order ya physical. Na tene ndĩroiga mũthoni nĩ athuri marahũraga atumia, rĩu ona rĩu atumia nĩ makinyĩte handũ marahũra athuri, ũgakoraga gathee kagũthĩtwo ũgeciragia nĩ ngari ĩkĩte atĩa na nĩ mamũrutĩte wĩra ũrĩkũ. Thĩna wa athuri tũtiaragia na bishop no akwĩre ũkora ta rĩu mũtumia ona nĩ akoragwo agĩkũhũra akiugaga mbu, no mũthuri ũthiaga ona ndetĩkagĩra kinya kwĩra. Nĩ tũrera mabishop kũrĩa makanitha-inĩ counseling, athuri makerwo mari, tondũ athuri amwe makuire tene thĩinĩ, ũgakora nĩ agĩire na stress, nĩ agĩire na depression, ũkaigua kinya mũndũ ũcio nĩ agĩire na cukari, mũndũ ũcio nĩ agĩire na pressure, ũkaigua nĩ akua. No pressure ĩyo yumĩte kĩ? Tondũ athuri nature itũ nĩ igua atumia matuĩkaga mũthenya ũmwe maragia, ndiũĩ kana njiguaga meragwo nĩ ciugo Ngiri magĩrĩirwo kwaria ngiri cigana? 3,000. No mũthuri rĩngĩ no atinde mũthenya ũmwe oiga, "Ndĩrenda maĩ ma gwĩthamba," ino nĩ ũrĩ ino ciugo 10 mũthuri no atinde nacio mũthenya ũmwe na wĩke atĩa. Koguo andũ nĩ mekwendwo marie more, particularly rĩrĩa mena pressure. Cruelty nĩ mental cruelty nĩ rĩrĩa tũiga nĩ mũciĩ ũgakora mũtumia rĩngĩ mũciĩ ũhana ta hĩndĩ ya Russia na America, hĩndĩ ya Cold War. You know ũgakoraga kinya nyamũ icio twetaga conjugal rights ndũheagwo, no ũteng'ere igoti-inĩ na igoti-inĩ rĩkũhe order. Ground ĩngĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga insanity kana kũgũrũka. Koguo nayo nĩ ground ũthiaga ũgakora jaji ũkamwĩra, "Mũtumia wakwa nĩ aragũrũkire, mũthuri wakwa nĩ aragũrũkire," nĩ ũkũheo divorce. Ĩyo ĩngĩ nĩ nyamũ twĩtaga desertion, nĩ mũndũ kuma matrimonial home ũkathiĩ. No tũrauga mũthuri nĩ athiĩ Dubai kũruta wĩra kana na gũkũ Mombasa, mũndũ nĩ athiĩ mwaka ũngĩ na ũngĩ, ĩgakinya mĩaka 7 nduonaga mũthuri ũcio, nduonaga mũtumia ũcio, nĩ ũgũteng'era igoti na igoti nĩ rĩgũkũhe divorce. Ĩngĩ nĩ nyamũ twĩtaga ground ya bestiality, kũrĩ andũ mũno nĩ magũrũkire, ũkaigua mũndũ ũcio na atumia nĩ aingĩ, ũkaigua nĩ anyitire ng'ombe, nĩ anyitire mbũri. Ona na gũkũ Mũrang'a tũrĩga kũigua kameme-inĩ mũgĩtwĩra mũndũ aranyita ngũrwe, ona ndiũĩ nyamũ imwe inyitagwo ciambagia kũnyitĩrwo kũ. Koguo ũkaigua nĩ ekire atĩa na ndiũĩ na ndiĩciragia. Koguo bestiality nĩ ground ũngĩthiĩ uge, "Mũthuri wakwa nĩ anyitĩtwo na bestiality," ĩyo nĩ ground automatically igoti rĩgũkũhe divorce. Nĩguo na nĩngwamba gũkũrenga wakiri na wandirikania thikũ ici nĩ gũcokete gũciarwo tũbũri twĩna maũthĩ ma mũndũ, ũkarigwo kabũri gaka karuta kũ maũthĩ ma mũndũ? Ĩna kaũndũ. Na koguo tũgũkĩamba gũikĩria hanini nĩgetha tũkĩambe tũgĩkunde maĩ, na nĩ tũragĩcokereria thutha wa kahinda gaka gatarĩ coho. Na nĩ ngwenda ũhũrĩre thimũ namba-inĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ hau, na rĩu ningĩ thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ya ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 21182, na ndũgagĩthiĩ kũraihu, ithuĩ twĩ haha.